Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Njohi
na Ngai witũ agũtũgĩrie mũno mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnia Shine ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, na niĩ Shine andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online members arĩa othe tũnyitanagĩra nao mĩtambo-inĩ ya Instagram, YouTube na Facebook, othe ngamera karibu sana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩwe wamũraga, na nĩwe ũrekagĩrĩria wĩra wake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na akaũheana rĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩrĩ, ngacokia ngatho na ngagoca Ngai mũno. Nĩtwacererwo ndagĩka cigana ũna, no tũrathiĩ kũingĩra thitima ikora rĩu mĩbango-inĩ ya gwakia generator, no Ngai witũ no mũtugi, tondũ no twagĩakia na yagĩakana na maũndũ mothe magĩikara wega. Ũguo nĩkĩo twacererwo ndagĩka icio, na ngakĩgoca Ngai tondũ Saitani ũkaga arĩ o mũcerere na ũkaga ateng'erete ahũmahũmĩte, no nĩ mũhote nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ tuma on time, no kũingĩra ũguo igĩkinya 4:30 thitima ciora na ciora, na Ngai no mwega nĩ tondũ no agĩtũhete generator na agatũhe maguta ma generator, na tũgacoka tũgakorwo tũkĩrĩ on na tũgĩthiĩ na mbere. Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai na ndakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndagoca rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, tũnyitanĩire mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na tũkanyitanĩra na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa manyitagĩrĩra mwena-inĩ wa Jambo Radio, marĩ athuri marĩ atumia, nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa wĩhokeire gũkorwo makĩruta wĩra kuo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Ngakũgoca mũno na ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ngakũgoca mũno Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Instagram, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, othe nĩ aku magũteithie na makũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai. Reke tũkũrutĩre wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩenda wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku Ngai tũkĩenda ũtũtare na ũtwarĩrie. Tweiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama tũkĩenda kũrĩithio ona kũmenyererwo nĩwe. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkuoha wohe, kĩrĩa tũkũrathima ũrathime, nĩ tondũ ũcio nĩguo uge waku na nĩguo ũndũire waku. Kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũtũhete hinya wa kuoha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhete hinya wa kuohora, nĩ ũtũhete hinya wa kũrathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya JLN, na Ngai witũ amũrathime. Andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime, na andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai amũrathime, na andũ arĩa tũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime, na arĩa othe tũnyitithanĩtio nao nĩ Ngai marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio,
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, ona ũtorania wothe ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kuma rĩrĩa twaheirwo mwanya ũyũ nĩ tũũhũthĩrĩte na tũkagĩa na tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa atũmwo a Mwathani na rebu ĩrĩa makinyĩtio nĩ Ngai gũkorwo marĩ atũmwo nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima, Mwathani Ngai witũ aromũtoranĩria na Mwathani Ngai witũ aromũririkana tondũ nĩ inyuĩ atũmwo a Mwathani mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ tũgĩthomete ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Jakubu na gwĩciria nĩ ũraririkana chapter 5 nĩyo ya mũico thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa James, na nĩ twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 13, kamũra-inĩ ga 12 na nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa raini ya 13. James arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa Mwathani witũ Jesu Kristo endete, nake nĩ akoretwo akuithĩtio mũrigo wa ariũ na arĩ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo na arĩa matungataga Mwathani witũ Jesu Kristo marĩ atũmwo. Ũguo nĩ akuĩte mũrigo wa Petro, nĩ akuĩte mũrigo wa Mathayo, nĩ akuĩte mũrigo wa mũndũ ũgwĩtwo Toma, nĩ akuĩte mũrigo wa Juda, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa atũmwo rũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana naruo wega na rũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma wega twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũrorete kũrĩkia ibuku rĩa James nĩgetha tũmenye nĩ mũtũmwo ũrĩkũ ũcio ũngĩ tũkuoya na nĩgetha tũmenye rũgendo rũrũ rwatariĩ atĩa rwatũmwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũthomete ariũ na arĩa ithe witũ ma James mothe nĩ njũĩ nĩ ũmandĩkĩte tondũ ithuĩ nĩ tuoyaga karamu na notebook na tũkandĩka wega maũndũ marĩa twathoma na date ĩrĩa twathoma na mathaa marĩa twathoma, nĩgetha ona hangĩkorwo he prophecy yarekererio gatagatĩ-inĩ ga kiugo, tondũ roho wa Ngai nĩ aharũrũkaga na njĩra nene rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ niĩ nawe, Ngai akarekereria na akaguũria maũndũ marĩa mahithe na akaria kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tũkahoera andũ makahonwo ihinda rĩu, tũkahoera andũ makahonoko ihinda rĩu, na tũkaria maũndũ marĩa mahithe marĩa Ngai witũ atũguũragĩria na njĩra ya iroto na cioneki, ona njĩra ya discerning spirit, ona njĩra ya maũndũ matiganĩte, na nĩ mũgũtaũkwo nĩ ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jakubu 5 kwambĩrĩria raini ya 13, nĩ yarĩtie maũndũ maritũ na nĩ yarĩtie maũndũ mega, na nĩho andũ aingĩ marũgamaga naho rĩrĩa gwakinyĩrĩrwo nĩ ndwari, na nĩ kiugo kĩrĩ na ũritũ mũnene gĩkiuma harĩ mũtũmwo ũrĩa Jesu Kristo endete, na gĩkiuma harĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa manakuhĩrĩria Mwathani witũ Jesu Kristo, na akĩũmĩrĩria atũmwo thĩinĩ wa Jakubu 5:13 akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru. Bwana asifiwe sana. Atũmwo a Mwathani, kahinda karĩa mũnyitĩte rũgendo rĩ, nĩ harĩ mũndũ ona ũmwe wanyu wonete ũũru? Kĩu nĩ kĩũria aroria. Ũngĩkorwo nĩ wonete ũũru rĩ, nĩ egũgũtara na agakwĩra ũrĩa ũgwĩka, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Mathayo, thĩinĩ waku no nga wonete ũũru? Petero, thĩinĩ waku no nga wonete ũũru? Toma, thĩinĩ waku no nga wonete ũũru? Ona kĩrĩndĩ kĩrĩa mũrahunjĩria na kĩrĩa mũratungata rĩ, ona thamaki arĩa maramũnyarira rĩ, ona thamaki arĩa matarenda kũigua ũhoro wa Mwathani ũgĩtherema rĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru rĩ, akerwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ ũũru wonete thĩinĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ we nĩwe mũtũmwo wa Mwathani, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Jesu Kristo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ithirĩro. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩ mũtũmwo wa Mwathani na wĩ mũthure nĩ Ngai, nĩ wonete ũũru?
ũru ũcio wonete na maitho maku rĩ ndũngĩninwo na ngundi, ndũngĩninwo na nyahunyo, ndũngĩninwo na matimũ, ũrerwo ũhoe. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai witũ aratũteithia nakĩo na aratwarĩria nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5:13 tũrerwo tũhoe. Ũcio mũndũ wothe wonete ũru ũcio nĩ ahoe. Angĩkorwo nĩ wonete ũndũ ũtarĩ wa kawaida, hoya. Angĩkorwo nĩ wonete maũndũ maku matirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hoya. Angĩkorwo nĩ wonete maũndũ maku matiragacĩra, ũrambĩrĩria ũndũ na ndũroimĩra na ndũrarĩkia, hoya. Tondũ wĩrĩtwo ũru ũcio wonete na ũgataũkwo nĩ ũru, na maitho maku no kamenya ũyũ nĩ ũru wĩ mbere yakwa, ũyũ nĩ thĩna wĩ mbere yakwa, ũkerwo hoya. Ũcio nĩ ahoe. Nĩ ũhoete mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtanakinyĩrĩrwo nĩ kuga mbũrĩ, ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo rĩ, nĩ ũhoete Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ũhoete mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wona ũru rĩ, ũthiaga kũ? Rĩrĩa wona thĩna rĩ, wĩkaga atĩa? Rĩrĩa wagerera ruo-inĩ rĩ, ũteng'agĩra kũ? Andũ aingĩ rĩ, mona mathĩna mateng'agĩrĩra aciari ao. Andũ aingĩ mona mathĩna mateng'agĩrĩra atumia ao na athuri ao. Andũ aingĩ mona maruo mateng'agĩrĩra ciana ciao, iria irĩ na mbeca na iria irĩ igweta. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũruta wona ũru, tiga gwĩta mamu wanyu, tiga gwĩta baba wanyu, tiga gwĩta mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo. Ĩta Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtuĩke wa kũhoya Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩhĩngwo wende kũgauga woi mami, tondũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rũihũrĩte o mũndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgũteithia na ngũririkanie, wona ũru wa mũthemba o wothe, teng'era mahoya-inĩ. Korwo wĩiguithanĩtie na Ngai na ũkorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ njega ya Ngai, atĩ nĩwe mũrata waku wa hakuhĩ. Rĩrĩa wona thĩna na rĩrĩa wona ũru, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkaĩra Ngai. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩta Ngai ũrĩa we na ũkĩgoca Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũru ũrĩa wothe wonete, tiga kũwerekeria kũrĩ andũ anyu arĩa marĩ hinya. Amba werekerie harĩ ũthamaki wa Ngai, amba werekerie mahoya-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrũĩrĩra na nĩ egũkũhotanĩra. Ndũkanehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkanehoke mũndũ ũrĩa ũrĩ hinya mũciaranĩirwo nake, atĩ wona ũru nowe ũrakuithia mũrigo. Nĩ mũrĩninithia andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, tondũ mũmatuĩte Ngai ithenya-inĩ rĩa ũtũũro wanyu. Na agakorwo kĩrĩa kĩragiria Ngai witũ agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio gĩgathira. Ũguo mũndũ ũcio watua Ngai yaku no ũmũninithie. Mũndũ ũcio watua Ngai yaku no ũtũme aherithĩke na matukũ make manyihanyihio, tondũ nĩwe wamũtuire Ngai, nĩwe wamũtuire hinya waku, nĩwe wamũtuire ũhoti waku. Tondũ rĩrĩa wona thĩna ndũteng'eraga kwĩ Ngai wa igũrũ, ndũteng'eraga mahoya-inĩ, ndũteng'eraga itũũra rĩa maruo gaturia maruo getana, ũgathaitha Ngai nake Ngai agakũigua. Ũteng'eraga thimũ-inĩ, kuoya thimũ ya mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa ũmũrũgamagĩrĩra kwanyu, kuoya thimũ ya mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũteithio wanyu thĩinĩ wa mũciĩ. Ũteng'eraga kuoya thimũ ya mũciari, tondũ nĩ ũramenya ndũrĩ kĩndũ ũngĩtia mũciari akũgirie. Rĩrĩa wona ũru rĩ, ũteng'eraga kũ? Rĩrĩa wona thĩna rĩ, ũteng'eraga kũ? Rĩrĩa waigua ruo rĩ, ũkayagĩra ũ? Ũngĩkorwo nĩ wonete ũru wa mũthemba o wothe rĩ, ĩtĩkĩra gũkaĩra Ngai. Ũkerwo wehoya nĩ tondũ wa ũru ũcio wonete. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, akerwo ũcio nĩ ahoe. Mwathani arogocwo. Ũru ũcio wonete, tiga kũwerekeria kũrĩ mũndũ wa thĩ. Thĩna ũcio wa gũkora hinahi, tiga kwamba kũwerekeria kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩthiĩ ũtũngane na borithi barabara wĩna ngari, wambagĩrĩria kũruta thimũ ũhũrĩre kazini yaku ĩrĩa ĩkoragwo kituo fulani, nĩgetha mamenye nawe ũrĩa mũndũ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa watũngana na ũndũ o wothe, wĩciragia kwamba gũteng'erera mũndũ wanyu, no Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ ũndũ ũyũ, tondũ mwĩtigagĩra na mwĩkagĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũguo ũngĩkorwo nĩ wonete thĩna na nĩ wonete ũru, inamia ũthiũ waku na ũhoe na wĩre Ngai agũtongorie na gwĩke wega. Ũguo nĩguo ibuku rĩa James rĩratwatha thĩinĩ wa James 5
kwambĩrĩria 13 twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ atũteithie na atuĩke wega. Mwathani arogocwo. We wona ũru rĩ ũteng'eraga kũ? Wona thĩna rĩ ũteng'eraga kũ? Wahũta rĩ wĩtaga ũ? Na nũ ũhoyaga kamũtu kana kamũcere? Mwathani arogocwo. Ti kaingĩ tũririkanaga gũthaitha Ngai, ti kaingĩ tũririkanaga kũhoya Ngai ũru-inĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwarĩria tuona thĩna na tuona ũru tũkerwo tũhoe, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhoti wake. Bwana asifiwe sana. Agacoka agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa James 5 kwambĩrĩria 13, nĩ harĩ wonete wega nĩ ine nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ ena gĩkeno rĩ, nyĩmbo itherũkaga thĩinĩ wa mũndũ. Rĩrĩa wonete maũndũ mega rĩ, nĩ ũgocaga Ngai na njĩra ya rwĩmbo na njĩra ya ũtorania, no koiga nĩ wonete wendo mũnene ma. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo nĩ wonete wega ũrerwo ũine nyĩmbo, akerwo nĩ aine nyĩmbo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana manaririkana ũthiĩte biacara-inĩ, biacara yaku ĩkagacĩra, na ũrĩa wothe ũkũbangĩte ũkona maũndũ mothe nĩ maingĩra moko-inĩ maku, ũkaririkana kũina rwĩmbo. Aingĩ ona matiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Aingĩ mambagĩrĩria kũbanga ũrĩa mekũrĩa na ũrĩa mekũnyua. Aingĩ mambagĩrĩria gwĩciria ũrĩa mekwĩhumba na ũrĩa megwaka nyũmba cia ngoroba na maũndũ matiganĩte, na ũrĩa mekũgĩa na mĩgũnda. Ona rũni, woya rũni, ndũririkanaga rũni rũu rwoima he maũndũ ũtaririkanaga. Ndũririkanaga kũina rwĩmbo na kwĩra Ngai nĩ ndona wega ũrĩa ngũteng'eranĩtie naguo, nĩ ndona ũndũ ũrĩa ngwĩriragĩria nĩ wahinga. Ndũinaga rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, ndũinaga rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, ndũrĩ waina rwĩmbo ona rũmwe rwa gũcokeria Ngai ngatho. No kwĩgũtha nĩ wĩgũthaga gĩthũri, ũkoiga atĩrĩrĩ maũndũ makwa nĩ ndĩramenyaga no mekwagĩra. We nĩ ndĩramenyaga niĩ rĩ ndĩ mũhũrani mũno, ndingĩambĩrĩria ũndũ njoke fail. Nĩ tũkoragwo tũkĩgwa maũndũ-inĩ ma wega ũrĩa Ngai atũma wonekane thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, tũkagwa kĩgeranio twetereirwo tũthathaiye Ngai na rwĩmbo ruo goci na rwĩmbo ruo toria, tũgakorwo nĩ ithuĩ tũregũtha gĩthũri. Ona nĩ andũ aitũ arĩa maratũhatũrire, harĩa tũĩ mabengi-inĩ, arĩa tũĩ makambuni-inĩ, arĩa tũĩ biacara-inĩ, acio nĩo tũgocaga. Atĩ tiga njũĩ mũndũ ng'ania, mbeca ici ndingĩona, wega ũyũ ndingĩawona. Mwathani arogocwo. Ona nĩ kũrĩ wega wonaga, Bwana asifiwe sana, wa kũhonio nĩ Ngai. Wona wega wa kũhonio nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũgathagĩrĩria ndagĩtarĩ, ũkoiga na mandakwĩra tiga nĩ private doctor wakwa nĩngĩrakuire. Ona to ũguo tu, ona tiga nĩ thibitarĩ ndĩrathire ya goro, tiga nĩ thibitarĩ ndĩrateng'erire ya mbeca nyingĩ, ndĩratangĩkĩrwo kũndũ itegũthinĩkanio, na mbeca nĩ njega reke ngwĩre, mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩingĩrakuire. Nĩ wona wega, nĩ warutwo ruo-inĩ, nĩ warutwo hatĩka-inĩ, no ndũraririkana kũina rwĩmbo ruo toria, ndũraririkana kũina rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, ndũraririkana kũina rwĩmbo rwa kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengio. Wambĩrĩria kũraha kandi yaku ya insurance, wambĩrĩria kũraha ũtonga waku, na wambĩrĩria kũraha thibitarĩ, na wambĩrĩria kũraha your private doctor, na wambĩrĩria kuga we nĩ wamenyaga ũcio ndagĩtarĩ nĩ egũtobora mũrimũ ũcio, ũcio ndagĩtarĩ nĩ egũtobora thĩna ũcio. Na reke ngwĩre mbeca nĩ njega ariũ na arĩa ithe witũ, mbeca nĩ irĩ hinya wacio, na noguo to noguo kũherethio arakiuga. No tondũ nĩ wonete wega rĩ, ũrerwo ũine rwĩmbo, ũrerwo ũine nyĩmbo, ũthathaiye Ngai na nyĩmbo na thaburi. Thaburi 100 yugaga anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe. Mwathani arogocwo. Anĩrĩrai Jehova inyuĩ athaithi Ngai, anĩrĩrai Ngai inyuĩ mũhotanĩirwo, anĩrĩrai Ngai inyuĩ mwamũrĩtwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kĩama kĩrĩkũ wanaringĩrwo ũkaraha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo wa gũtũma ũkene na ũgatũma wone wega na wone hinya wa Ngai na ithenya-inĩ rĩa kũgoca Ngai ũyũ na kũinĩra Ngai ũyũ rwĩmbo na thaburi na gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũkaraha andũ arĩa marĩ hinya ona andũ arĩa marĩ ũhoti?
Ngai arotuteithia muthenya wa umuthi nigetha tugarurire na nigetha tutaukwo na tumenye maundu uria maikaire na uria tubatie ni gwika wira-ini wa Ngai na hindi ria twagiriirwo ni kuinira Ngai nyimbo na hindi ria twagiriirwo ni kwambararia Ngai. Ona no kuri maundu thiaga ugakoraga ni waka nyumba na nyumba iyo ni yarika, ucio ni undu mwega. No nyumba iyo yarika handu haithenya-ini ria kwamba kuina rwimbo rwa guthathaia Ngai, ria kwamba kuina rwimbo rwa gutugiria Ngai, kwambararia Ngai na kunenehia Ngai uyu, ukambiria kugana mabundi maku. Ni no ndiramenya gabundi ucio ekuruta kindu githaka taki, niwe wakite nyumba ina, niwe wakite nyumba iria yoria, ni ndamenyaga ndanyitana na bundi wa bata muno na ti muitangi ginya thimiti. Ucio bundi na ndendagia thimiti, ucio bundi na cuma ataraga wega na ndari kindu ariaga ndakuburukaga, ukambiriria kuraha mabundi. Bwana asifiwe sana. Ni wonete wega wa kuheo giikaro ni Ngai, no nduraririkana guthathaia Ngai, nduraririkana kugoca Ngai, nduraririkana kwambararia Ngai, nduraririkana kunenehia Ngai uria uri hinya na Ngai uria uri uhoti. Ni wagia na kamucii kega na handu ha kwamba kuina rwimbo rwa ugoci uramba kwamba kuina rwimbo rwa bengi, ndakwira tiga hihihihi, tiga tuwaine na manager ucio wa bengi ri, tiga tuwaine na mundu ucio ri, nyumba itagira kihitukira mani iyo nyumba mani ndingirahitukire. Kengwire connection ni kindu kia bata. Ni wega waigirirwo metha-ini yaku ni Ngai, no ukariganirwo ni kumugoca, ukariganirwo ni kumuinira nyimbo na thaburi, ukariganirwo ni kumwambararia Ngai uyu, ukanenehia anene aria we bengi, ukanenehia anene aria we thirikari-ini, ukambiriria kwambararia andu aria mari aku tondu ndurona hinya wa Ngai. Na ni undu mwega woka moko-ini maku, ririkana kuina rwimbo. Ni undu wa hotani woka moko-ini maku, itikira guthathaia Ngai. Ni undu wotorania wonekana moko-ini maku, itikira kuga Jesu ni mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone andu aingi tariu no ngigura ngari ya mbere, mundu ndakomaga toro, wonaga teraiwo. Ndakwire no macini yakwa ino. Ino ni thigino yakwa. Wambagiria kumirangira ugacoka ugathii uthengete undu-ini ucio, ugathii uthengete-ini ucio, undu-ini ucio ugathii ukimenyagira. Bwana asifiwe sana. Toria mwi ciana ri mwaguragirwo iratu na nguo cia thiguku mugakoma nacio, na ni wamenya hindi iyo ringi na ringi ni gwakoragwo na mathina ma mwiri, ugakorwo ringi wina mathina ma mwiri, ringi ni uthiaga bata munyinyi o hari uri na ndororio ni mundu, na ni hindi iyo tondu ni age. Bwana asifiwe sana. Mwiri waku ri ndwamenyerete gutwara bata ubatabatagwo haria wagiriire, wakinyirwo ni bata uyu batabatagaga ri ukaubatbatiro hau gitanda-ini na uraira gakuo ga thiguku na kiratu kau ningi gagathuka. Mwathani arogocwo. Ni age. Tutiririkanaga ucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gikeno kiria Ngai witu atumite tuone, ni tondu wa wega uria Ngai witu atwihokeire. Mwathani arogocwo. Tutiririkanaga kuina rwimbo ruotoria, tutiririkanaga kuina rwimbo rwa kuraha uthamaki wa Ngai witu, ruotorania wa Ngai witu. Nikio James aratwariria muthenya wa umuthi, ni hari mundu thiini wanyu wonete uru, ucio ni ahoe. Ni hari wonete wega, ni aine nyimbo. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ungikorwo ni wonete wega ri, cokeria Ngai witu ngatho. Ina rwimbo ruotoria, ina rwimbo ruohotani, ina rwimbo rwa thayo. Bwana asifiwe sana. Na wega ucio nduguthama moko-ini maku, wega ucio ndukuma moko-ini maku, undu ucio ndwithama moko-ini maku. Rekei turirikanage gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawega maria Ngai witu atwihokeire. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndiui kana ni uririkana kwira Ngai ni wega. Ni uririkanaga andu aria mwaigire biashara nao, aingi ao ni makuire, aingi ao ni makuithirie ciana, aingi ao matire na undu mangirahira biashara-ini iyo mwaigire nao, na ni maigite biashara nene muno. Riu na maruta wira marutaga uguo tondu riri ni marigagwo atiriri, riu ri biashara ndakiigire, maundu ni magacirire, ciana ni ciakuire, maundu makwa ni mahotomire. No weri wina undu ngira Ngai ni thengio. Ona ni kuri andu mwandikaniirio nao
mukihikania ihinda rimwe mukihika ihinda rimwe no ri ciana ciao ti ng'ima ta ciaku we wina ciana ng'ima wina ciana ithomete igathie ma university ciana njathiki no nduririkanaga ati ni wikitwo wega ni Ngai uine rwimbo ruotoria we wambagiriria kuga ndakwira ni maruni maria njoyaga nie na ciana ciakwa gucikaria thi na kiboko na guciatha ucio ni wathani wa nyina ucio ni wathani wa ithe ndakwira ciana ciakwa ciaikarira thi uguo mabuku ithomaga we muciari tiga kuninithia ruciaro. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni uhotanirwo ni Ngai na njira ya guthomithia ciana na igathoma na ikarikia na he muciari mwambaniriirie nake ciana ciake ni cionjire ciana ciake ni ciakuire angi ao matiathomire marire school fees kana makiregera thukuru we wikitwo wega ri ina rwimbo we otoraniirio ni Ngai ri ina rwimbo we ciana ciaku igwathikagira ri ina rwimbo. Mwathani arogocwo we ciana ciaku ithomete na ikarikia na ikona mawira mega ina rwimbo nigetha mwana uyu wambarario ni Ngai mwana guithia ciana ni tondu wa kuraha biashara cianyu ni tondu wa kuraha makambuni manyu tondu ni muheagwo school fees loan ESS education savings scheme ni ukoragwo wi thiini wayo. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo wi thiini wayo thiini wa kambuni neyo yanyu riu yoganaga ESS yaku education savings scheme niguo twamitaga kuria cooperative. Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhotanira ti savings ya mathukuru ti insurance. Bwana asifiwe sana. Urerwo atiriri muciari uine rwimbo ugoce Ngai tondu ni hari undu mwega wonete ni hari undu wa hinya wa Ngai wonete ni hari undu wotorania wa Ngai wonekanite. Mwathani arogocwo. Ni ciana ciaku urethagira bica Ngai arakuhe favor ciana ciaku ciothe irathie mabururi manaja mabururi matiganite tiga kuga ni gucora ti gucora gucora ugikigwa konje mundu akiuga ni gucora ri ni ahuthiire akorwo ni utumumu umutongoretie no utumumu niki ni mahaki tondu rira mundu ahakana kiugo kia Ngai kiugite wega muno ungihakana ni maitho uraga twikaga gitumumu ona muhako atwikaga gitumumu uguo ni itumumu na gutiri gitumumu kingitongoria kiria kingi njira. Mwathani arogocwo. Tiga kuga ni uge waku tiga kuga ni uhoti waku wega uria woka moko-ini maku ariu na ari aithe witu twi mitambo-ini ya Jambo Radio itikira kuina rwimbo na wire Ngai ni thengio witikira kuina rwimbo ruotoria rwimbo ruohotani rwimbo rwina thayo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Mwathani Ngai witu arotuhonokia. Nuona ciana ciaku ni ng'ima gutiri mwana wina kawathe ira Ngai ni thengio ina rwimbo laini ni raturuta uhoro wa kwinyihia na kwambararia Ngai ni tondu wa maundu mothe na kwambararia Ngai ni tondu wa utugi wake na kwambararia Ngai ni tondu wa uheani wake. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wonete wega uguo wino ndo wakwira Ngai ni thengio ni wonete handu ha kwinyitirira. Bwana asifiwe sana. Toguo muro ithe witu Njohi nyitirire mitambo-ini ya JRN ira Ngai ni thengio nigetha Ngai ri ona togetha uture wandikitwo ugie na mitambo yaku nethereme Bwana wa Njohi. Mwathani arogocwo. Na aria angi ira Ngai ni thengio abocokerie Ngai ngatho na uine rwimbo ruotoria rwimbo rwa guthathaia Ngai ukaina rwimbo rwa kwambararia Ngai nigetha Ngai akwihokere undu ucio ungi nigetha Ngai akwihokere hinya ucio ungi nigetha Ngai akwihokere utorania ucio ungi undu uria unyitite ri wagikena uturo-ini waku ri no undu uria utumaga uigue na nima uyu ni Ngai to ukorwo aririkanire gucokeria Ngai ngatho woka moko-ini maku ira Ngai ni thengio na uine rwimbo ona no utunge rwimbo rwa nyumba iyo na rwimbo ruru rutwike uteithio na kuri andu angi. Daudi ainire rwimbo rwa gukiririria na akiruina thiini wa Thaburi 40 ruo no kiruthoma nae ni ukiragiriria akiina rwimbo rugitamba thi ng'ima ati gukiririria ndakiririirie o iteguthethuka na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Akiina rwimbo ruo kiririria akiina rwimbo rwa Thaburi rwa guthathaia Ngai agituruta uhoro wa gukiririria. Ona wende kuri mawego ngiambararia Ngai namo mari uira wambararie Ngai namo na njira ya rwimbo wambararie Ngai namo na njira ya utungata ugoce Ngai namo na njira ya kumuinira rwimbo
na nĩ tondũ wa wega ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩte. Nĩ ũiguaga aini a nyĩmbo makĩina rwĩmbo rwa maũira mao, no kamenya ũcio nĩ ũira wa mũini ũcio. Tiga kũmũinithia ũira wake, tiga kũmwambararithia ũira wake, ambararia ũira waku, onawe wĩna ũira waku wa gĩkeno, wĩna ũira wa ũhotani waku, wĩna ũira wa ũtugi wa Ngai, ina rwĩmbo rwa kwambararia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa raini ya 13 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 14. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 kwambĩrĩria 13. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra na Theophilus TV na tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa othe marĩ YouTube. Ngai amũrathime na mũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Raini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha. Nĩ harĩ mũndũ ũrwarĩte? Nĩ ũĩ athuri a kanitha nĩ inyuĩ mwĩnyararaga, athuri a kanitha nĩ inyuĩ mwĩhũthagia, mũrehe wĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Elders, atongoria, o ũrĩa mwĩĩtaga kanitha-inĩ kwanyu, o ũrĩa mwĩĩtaga kĩũngano-inĩ kĩanyu, mũrehe wĩra, na mũrehe wĩra mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mwĩiraga na nĩ mwĩhũthagia. Atongoria makanitha, tigagai kwĩhũthia, mũrehe wĩra nĩ Ngai, mũrehe wĩra nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ mwaheo wĩra wa rĩrĩ, atĩ nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha. Na haha gatagatĩ-inĩ ga athuri a kanitha rĩ, rekei tũingĩrie pastor, rekei tũingĩrie evangelist, rekei tũingĩrie apostles, rekei tũingĩrie bishops, na tũingĩrie andũ arĩa marutaga wĩra marĩ mũtirima wa kĩgongona. Makerwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio rĩ nĩ atĩ athuri a kanitha. Metwo athuri nĩkĩ? Mũthuri etagwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. Ũngĩkora mũthuri wĩ mũhahi rĩ, ona nĩ akũnogagia. Ũngĩkora mũthuri wĩ kanu ona nĩ akũnogagia. Ona ũngĩkora mũthuri ũrĩraga rĩ, nĩ ũiguaga ũkĩnoga, tondũ maithori ma mũndũrũme ti maithori ma kuonekana ũguo. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthuri ũkoiga atĩ mũthuri wakwa nĩ mũrĩri, amba ũrore tũmaũndũ twĩho. Mũthuri arabatara gũikara ta mũthuri, mũndũrũme arabatara gũikara ta mũndũrũme. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Athuri aya kanitha nĩ makĩhokerwo wĩra nĩ mũrũ wa ithe witũ James, mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa Mwathani witũ endete, na arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa marĩ ngoro-inĩ ya Mwathani na rũgendo-inĩ rwa Mwathani. Magũrũ-inĩ ma Mwathani nĩ moimagaraga nake, nĩ mathiaga nake, na nĩ maguragĩrio maũndũ maingĩ mũno mena John na James na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Ũguo arĩ magũrũ, arĩ mũtirima wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩo athiaga nao kĩrĩma-inĩ, akĩona na athuri aya kanitha rĩ, mena hinya wa kũingata ndaimono, mena hinya wa kũhoya ihoya rĩkaiguĩka. No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩ, kwĩ hĩndĩ aikĩtio korokoro. Andũ rĩ matũnganire nyũmba magĩthiĩ kũhoya nĩ tondũ wa kũnyitwo kwa mũrũ ithe witũ Paulo. Hatiĩrĩtwo marĩ atungatĩri, kwarĩ atumia nyũmba-inĩ ĩyo, kwarĩ mũirĩtu wetagwo Roda nyũmba-inĩ ĩyo, kwarĩ andũ matiganĩte a Susana na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Acio marĩ athuri a kanitha, marĩ andũ a kanitha, marĩ a kĩũngano kĩamũre kĩrĩa kĩanyitagĩrĩra atũmwo, na mahoya rĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya mao. Ndungata cia Ngai rĩ inyitĩtwo ikarekio, ndungata cia Ngai ciohetwo ikohorwo. Ta rĩu ithuĩ rĩ tũgũkorwo aingĩ anyu na matirĩ marakinya level-inĩ ya gwĩtwo pastors, matirĩ marakinya level ya gwĩtwo apostle, matirĩ marakinya level ya gwĩtwo bishop. No rĩrĩ, rĩrĩa kĩũngano kĩagĩa na thĩna rĩ, ona rĩrĩa onaniĩ mwarĩrio nĩ Ngai na muona nĩ ndĩragerera ruo-inĩ rĩ, nĩ mũtũnganaga na mũkahoya. No ũndũ ũcio Ngai nĩ aũhingagia ona ũtekũnjĩra, na ngamenya nĩ harĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Nĩ wĩra mũritũ mũkoragwo mwĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩ wĩra mũritũ na wĩra wa magegania athuri na atumia a kanitha mũkoragwo mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩhokerwo mĩrimũ, angĩkorwo nĩ mwĩhokerwo mathĩna, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai,
muri athuri a kanitha na watua gutuika muthuri ndugatuike muthuri kihunguio watua gutuika mutumia ngatha tuika mutumia ngatha biu tuika mutumia uria wakaga mucii wake no ti uria hurunjaga ti uria haraganagia na rurimi rwake ti uria momoraga na moko make utuike nginya wa gwaka mucii wa kanitha utuike nginya wa gwaka kigongona nigetha hinya wa Ngai ukorwo ri thiini wa kigongona. Mwathani Ngai witu arogocwo muno ati ni hari thiini wanyu mundu urwarite ucio ni ati athuri a kanitha na makaheo wira muhuthu muno makerwo atiriri na ndenda tutwarane hamwe ati nao ni mamuhoere ugai emeni na makaheo wira ungi thutha wa kuhoera mundu uyu murwaru ri muri athuri a kanitha ri mukerwo atiriri makimuhakaga maguta ritwa-ini ria Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo ni mwaheo rutha nginya rwa kuhuthagira maguta matheru. Maguta tigani andu mamisiusaga ri maguta ni makuhuthirwo ni mundu o wothe ona gutuika ni gukiri igongona ikiri limit na ni kuri igongona itahuthagira maguta tari uthi ni tuhuthagira maguta matheru na maguta ni sebo imwe koragwo indito muno thiini wa kigongona kuonania uhoro wa utungata hari okinyanitie na Ngai waku. Maguta mani manengagirwo athuri na makanengerwo atumia nikio wonaga ona riria twahaririria kiungano riria ndaruga maguta matheru ni heaga athuri na ngahe atumia na ngathiriria maguta macio hinya wa guthie kuhoera arwaru wa guthie kuhakwa arwaru tondu wi muthuri wa kanitha na wi mutumia wa kanitha. Tariu ri Ngai witu ni mwihokeku riria pastor witu Pastor Carol ari murwaru ri Pastor Lucy ni ahurire thimu mena Pastor Maina tondu ni mari gitio kiao ni turenda atiriri kuhoyai na tono mutungatiri mwenzetu ri ni tufatie kuhuthira maguta. Bwana asifiwe sana. Ndikimera mutikahuthira maguta mafatie kuhuthirwo ni bishop maguta mafatie kuhuthirwo kwa jani mundu mwamure mundu wa no mandiko moigite athuri a kanitha ona o mehokerwo wiro uyu wa kuhoera arwaru na nima ni mahuthirire maguta matheru na Ngai agikondu na tondu kiari gikuo giathiriirio tondu kwari magongona marutitwo maruo thutha wa athuri aya ona maria tungatiri Pastor Lucy Njoki wa Mwaura na Pastor Maina wa Thika na Pastor David Mwai na aria angi hihi makitwo na reira nao makihoera ndungata ya Ngai na tondu maguta mane mathiriirio hinya wa gutuanga macoki mothe ma daimono wa gutuanga mahinya mothe ma ndamathia mahuthirire mena authority ya muthinjiri Ngai uria wiho ihinda-ini riu kigongona-ini gia Theophilus na kuma hindi iyo ri nie ndire ndahaka Pastor Carol maguta tondu ndinginyarara maguta maria mahakanirwo ni Pastor Lucy ndinginyarara maguta maria mahakanirwo ni Pastor Maina na maria manyitanire mari ngwataniro na Pastor Mwai ingithie kuhakana maguta mangiri ni ndaira na ni ndahuthia wira uria heanire. Mwathani arogocwo na maguta maria heanire ri ndirenda kumatua mai ati na ninjuke na makwa tone ni bishop munene riu ngiambiriria kuruta igongona ria maguta ndingiruta igongona ria maguta maita meri tondu andu aria utumire ri ni mahetwo hinya no hoti nginya ni kiugo kia Ngai. Uguo maguta ni matuangaga macoki mothe ma daimono na mirimu ingi ndimwire ariu na aria ithe witu ni fataraga maguta ni fataraga anointing oil na mwina uira andu manoka maria arwaru tukahoera maguta na tugetikia Ngai tondu niki gituma maguta marute wira tondu mirimu ingi ikoragwo ithondekeirwo kusimu mirimu ingi ikoragwo ikitio thiini wa andu nigetha mamunuhetu ona nigetha matunuhetu mirimu ingi ni ya kurutirwo magongona marito muno na ni ya kurutirwo magongona ma gukunina na ma gukunyarara. Mwathani arogocwo mirimu ya guikia thina-ini guikia ruo-ini nikio maguta matuangaga macoki mothe ma daimono. Maguta ni mari hinya wamo na ni mari uhoti wamo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na maguta ni ndana guthomithia uhoro wamo ngikwira ni ugwati muno atungatiri aria mathiaga kuhaka mundu maguta ma muico tondu we tiwe wina matuko ma mundu ndibati guka ati ngore ndureigua ndureyaria nduregarura wi ICU njuke ngurengere matuko maku na njuke ngurengere miaka yaku ati na riu ni tuthire na twahaka murwaru witu maguta ma muico tondu turorire tuona ni witu na Ngai
ucio ni urimu no ngikona mutungatiri urahoya ihoya riu ria mwisho ati nigetha utige kuigua ruo oku ucio ni muragani no cio ndoi Ngai ona ndare ya muigua ithuĩ maguta maria tuhetwo hinya wamo nina manginya mundu no kwite nuthu ukarĩrĩria nuthu ĩyo ĩngĩ ona mundu utigarĩtie kamuoyo kanini ka wanu ithi ugakarĩria ugakera hũmuka ukahũmũkĩra mwĩrĩ ucio ukahũmũkĩra mundu ucio tondu ndũbatie kũraga na gutire maguta ma muthia iyo ni ndini yaigĩrĩire maundu macio acio ni andu methondekeire maundu macio ati ni athire kuhakwo maguta ma mwisho ni athire kuhakwo maguta ma muthia tondu ni tuonire ucio mundu no wito na Ngai riu tuona tumuohore ndingiuga ameni ndi mahoya-inĩ macio tondu ndiri na rutha rwa gukuhaka maguta ma mwisho ndi na rutha rwa gukuhaka maguta na ni ukuigua kigo kia Ngai uria kiroiga haha kianda ndi na rutha rwa gukuhaka maguta ona muoyo guthiaga ucokere njira tondu ni watuanga macoki mothe ma daimono tondu ni watuanga mahinya mothe na uthamaki wothe wa nduma ni watuanga magongona mothe ma saitani na maguta ndingi maigirira iguru wa maria mangi macio mahuthirirwo ndiraheana example na pastor wakwa macio mahuthirirwo ni ndungata icio cia Ngai ndungata icio ndehokeire mwathani arogocwo ndingiuka kuga matire wira marutire Bwana asifiwe sana tondu ndinginyarara kiria nyamurite ndinginyarara kiria ndihokeire wira riu athuri ya kanitha makehokerwo wira na makehokerwo tungata na makehokerwo nginya wira wa guthie mathibitari makehokerwo wira wa guthie kuri aria arwaru Bwana asifiwe sana tondu ni hari mundu thiini wanyu ati urwarite ukerwo cio ni ate athuri ya kanitha na wathuri ya kanitha mwathie gitanda-ini kia mundu murwaru mutigathi kuinia mutwe wetiwe Isaia utumitwo kere mundu wa Ngai ati Ngai ni egukua we utumitwo kohore to twi thiini wa kirekaniro kieru utumitwo ugatherie no kamure Bwana asifiwe sana no ndutumitwo uthii ugakunderie matuko ma mundu ndutumitwo uthii ukere mundu reke nguohore mundu wa ithe witu tondu ndona riu ni ugukua ni ndirikanaga guku gathanji ino o haha kambe-ini nduka-ini he mutumia umwe wa ndomanirie murwaru muno nari mutumia umwe wari atungu muno na raihu andu huge akindumanira na hinya muingi muno hindi o ndaikaraga thiini wa itura ria Zimmerman akiuga thie wira mutungatiri ucio niwe ndihokete nie riu tondu maundu makwa ni makinya muthenya ni makinya mwisho na ndi mwendete muno tondu ni nyina wa mutungatiri onake na rio muoyo na hindi ndagikaraga Zimmerman ni miaka mingi muno mithiru thie umwire oke ahake maguta ma mwisho nigetha ngue na ni ndathire ndarokire kuo Sunday thaa 1:20 ndari gwake mucii na tondu ni maitu ndietigirire kuingira bedroom yake ndamurora gitanda-ini ngimwaga akigua ngeria giukiria mutwe ndirakuhe uira wi muoyo ciana ciake ciothe ikirigiceria cikinjira riu tondu ni woka ni twamenya woka kuhaka mami witu maguta ma mwisho ni twamenya woka kuhoera mami witu ahuruke thayo ngimera sa ndoka kumwarahura tondu ndina hinya na wathani Bwana asifiwe sana ngihoera maguta maria ndari namo na hindi iyo na ndiari na ugi wa guthondeka maguta wa gwithondekera anointing oil hindi iyo ndiari no menyo no tauku ndathia ngatengera supermarket ngoya maria ndirona mandikitwo o uria makiandikitwo ngamatheria na ngamamura ngithie na maguta ma muthemba ucio ndarora mutumia ucio akiji aigua ni ndaria to ndakinyire hoete akinjira ndaguthaitha njohora ngimwira maitu nduri kundu urathie ndoka gugucokeria muoyo tondu ndoka ndita muthuri wa kanitha ndoka ndita mutumwa wa mwathani na ni nguite maguta matheru magugucokeria hinya wa mwiri waku maitu ndugukua na ni uguikaranga wone ngihingura kigongona kihunjie thi yothe uguo niguo ndamwirire na thutha ucio ndahingure kigongona thutha wa miaka ta 10 wone ngihingura kigongona kihunjie thi yothe wirorere maciaro ma wira waku to ni anderete muno mutumia ucio ngirega na muoyo wake na ono muthi we muoyo ona ningeragira hau ringi Christmas uguo ngagetha ngamuona na ngamugurira gakuo ga thiguku eraga andu atiriri ndakinyite mwico ndakinyite muthia na nginyo na neighbors othe ni metagirira thie ndimuohore no ngira andu no uyu matuku make ndikurenga ni kuongererwo mekuongererwo na ngira Ngai no ndu cio rorete kuhinga ndigwitia matuku maria me Biblia-ini
ma mĩaka 15 nĩngwĩtia matukũ maigaingĩ nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku. To nginya wonganĩrĩre mĩaka 15, to nginya wonganĩrĩre mĩaka ĩrĩa yonganĩrĩirwo Biblia-inĩ. I have power and authority. Ndamwĩtĩria matukũ make amarie wega na maiganie, makirĩte mĩaka 15, makirĩte mĩaka 25. Ona ũngĩhota mwathani rĩ, ndũmũkinyĩrie matukũ 150. Kana ũngĩona gũtiagĩrĩire rĩ, ũmũhe matukũ egũikara na iganie, ngĩmũhaka maguta. Bwana asifiwe sana. Ciana ciake igĩtũngana hau nja, nginya ũcio mũhunjia akĩnjũria rĩu mami rĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ twahandirwo atĩ mũndũ ahakwo maguta mũrwaru mũno no nginya akue. Nĩ ũrona ta egũkua. Ngĩmwĩra ndarakua, mamu wanyu ndinamũhaka maguta ma mũico, ndinamũhaka maguta ma kũmũrengarengera matukũ make, no cio nĩ ũira. Na ngĩmwĩra wona wokĩra rũciũ ũgae mũgũnda ũrĩa mũthuri akiugĩte, noguo nĩguo ekire. Ndakwĩra ndacokire gĩtanda-inĩ rĩngĩ. Kwĩna hinya nĩ tondũ wa maguta. Athuri a kanitha tigai kũmisiusi moko manyu. Reke moko manyu matige gũkorwo marĩ waganu-inĩ wa masturbation. Rekei moko manyu makorwo marĩ matheru, tondũ nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo. Nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Athuri a kanitha nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo. Nĩ kũrĩ na hinya mũhetwo, nĩ kũrĩ na ũhoti mũhetwo, nĩ kũrĩ na wĩhokeku mũhetwo. Mwathani arogocwo. Na wĩhokeku ũcio mũhetwo nĩ Ngai, hinya ũcio mũhetwo nĩ Ngai, ũhoti ũcio mũhetwo nĩ Ngai, mũngĩwerekeria kũrĩ arĩa marwarĩte, andũ nĩ mekuongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Isaia arĩ o mũndũ ta niĩ, na nĩ kũhoya hoyaga Ngai, nĩ gwĩtĩkia etĩkĩtie Ngai, nĩ kwĩyamũrĩra yamũrĩire Ngai, na rĩo igũrũ rĩkamwamũra na rĩkamũhe wĩra wa ũnabii. Ũguo nĩkĩo nĩ aratũmwo kũrĩ mũndũ ta Hezekia, akerwo thiĩ ũmwĩre ona nona atĩ onaigua ciugo icio na harĩa arĩ mũrwaru, akĩrorio ũthiũ wake rũthingo-inĩ, na nĩ mũtugo wa Isiraeli. Mũisiraeli angĩakinyire mũico nĩ harĩ maũndũ merĩ ekaga. Angĩkorwo ndekũhota kuma gĩtanda-inĩ, aroragia ũthiũ rũthingo-inĩ nĩ akinya mũico, agakaĩra Ngai wa igũrũ. Kana angĩkorwo nĩ ekũhota agateng'era agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, gĩkuũ gĩgathata na gĩgathaha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrwarĩte, nĩ ũhetwo hinya wĩta mũthuri wa kanitha, nĩ ũhetwo hinya wĩta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ũgathiĩ ũkahoera mũndũ ũcio na agatuĩka wa kũhona. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũbatiĩ kũhakwo maguta. Mĩrimũ yothe ya daimono, mĩrimũ yothe ya gũthondekerwo kuma kusimu, mĩrimũ yothe ĩkoragwo ĩikĩtio nĩ mũndũ kana ĩgaikio nĩ Saitani kũgeria andũ a Ngai, ndĩtiragia maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Ndĩtiragia maguta matheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai nĩ akũguũragĩria wĩ thĩinĩ wa roho mũno, ũkamenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maguta na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maguta. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, akerwo ũcio nĩete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na ithe witũ. Nĩ wamũrĩtwo na ũgatuĩka mũthuri wa kanitha, nĩ wamũrĩtwo na ũgatuĩka mũtumia wa kanitha. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ andũ a Ngai, nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩra ũyũ ũkũruta na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo thĩinĩ wanyu mũndũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ ũrehokerwo ũkamũhoera rĩ, ndũkĩmenye wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũkĩmenye wĩ wa bata ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndũkĩmenye wĩ wa bata wĩra-inĩ ũyũ wa Mũrungu. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũndũ ũcio ũrwarĩte rĩ, nĩeta athuri a kanitha. Nĩ kũrĩ ũndũ mathĩtwo, athuri aya a kanitha rĩ, makerwo atĩrĩ nĩ mamũhoere. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩ? Nĩ mahoya. No ithuĩ kĩndũ gitũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩa gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu mbiru ĩrarĩhwo nakĩ? Ndũnaheo ũhoro wa mbiru haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũrimitaga Ngai, nĩ ithuĩ tũhũthagia Ngai, nĩ ithuĩ tũhũthagia Ngai. Ũthiaga ũkoiga atĩrĩ rĩu rĩ, ũyũ arakomire thibitarĩ na rĩu ya goro, nĩ mekũhota kũrĩha. Ndwĩrĩtwo ũkorie ũhoro wa mbiru, ndwĩrĩtwo ũkorie ũhoro wa mbeca, ndwĩrĩtwo ũkorie rĩu ekuma nakĩ, tondũ na kũhona ti mũhonu. Rĩu haha waingĩria mathangania na nganja na thiea na mũhũthia, thigari cia Saitani cia gũtongoria, ona ũhoro wa ihoya
niri gukorwo riri iraru niri gukorwo ritekindrite wega ukihoera murwaru ihoya ri niri gukorwo riri ihuthu ukihoera mundu uyu wina thina tondu wambire kugiwo ni meciria moria kuma thibitari na ndurenda kuheana igana riaku ndurenda kuheana ngiri yaku ndurenda kuheana 500 nikio thiaga tene ukoya ni ri ngukirehete matunda tu mbiro ni mukumenya uria mugwika ndwirito wi muthuri wa kanitha uthio gatangike ni tondu wa mbiro ndwirito wi muthuri wa kanitha uthio gatangike ni tondu ati mundu cio kuma thibitari nake wiritwo atiriri muthuri wa kanitha mwathani arogocwo mutumia wa kanitha wi urehokerwo maguta matheru tiga guthie ku discourage andu kuria thibitari ati ni tondu wa mbiro ni nenehire muno muraregire kumucenjia niki nducio tiguo wira uria uhetwo ni Ngai uhetwo wira wa riri nao ni mamuhoere uhetwo wira wa mahoya nowe wambagiria guthie mandu indo maingi nikio gitumaga wone mahoya maitu me mararu nikio gitumaga wone mahoya maitu me mahuthu nikio gitumaga wone mahoya maitu tutiraiguo tondu ni twambire twathangania na twambiriria kuhorokera ta muroithe witu Petro akira mwathani akorwo niwe mwathani ri ndukinjire njuke githiro onake ndaretikia akorwo korwo ahuthirire kiugo niwe mwathani reke njuke rurimi ni ruri hinya ni ruri uhoti Bwana asifiwe sana the power of the tongue ni ruri uhoti athuri a kanitha ni micienyu ni itega utongorio ni mbeca ni itega utongorio ni ngurubu na nikio ni nduaga na ngurubu na itati Bwana asifiwe sana ni ndikindu thire ta ngurubu cia gucokaniriria mbeca Bwana asifiwe sana tondu twambagiriria gucokaniriria ngurubu cia gwetha mbeca no tutithondekaga prayer group ya kuhoera andu aria marwarite tutithondekaga prayer group na ngurubu ino ngiaga kuruta mbeca ni kuingatwo ingatagwo kana ngiuria ciuria muno ni kuingatwo ingatagwo mwathani Ngai witũ arogocwo athuri ya kanitha matinderwo mathondeke ngurubu ya kuhothithia merwo atiriri makinya hari mundu ucio murwaru ri ni mamuhoere kiugo kia Ngai gikorwo ni kihete hinya wa kuhoera murwaru ni ona lingibatara kurugama na kiugo kingi niwe wathanite hoere murwaru kiugo giki githiti giaku Ngai ndugi confirm kiugo giaku ni ndakimuhoera itathanganitie akihakitwo maguta ni athuri a kanitha eni moi ni nywe murimitaga Ngai eni moi ni ciugo mutari cia kurugama nacio cia kiugo kia Ngai nigetha mu challenge Ngai niwe Ngai ndangiukiriria giti ni thina waku niwe Ngai ndangiukiriria giti ni ruo rwaku niwe ona ngirarira no ngihingirwo nyumba na ciana ingi igatwo thukuru Ngai ndangiukiriria giti Ngai okagiriria giti ni uthingu na witikio akaruthiriria kona witikio uria winaguo wakora nyumba ihingi ukanyita guoko kuburio na guoko ukera Ngai ni thengio tondu wa nyumba iria wahe cia gukomborithia ni ndikahingira andu aria ukahe tenant ona ndona hoya nyumba ihingurwo ni Ngai wacokeria ngatho ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ndakora nyumba yakwa ihinge ni ndakwambararia Murungu uritha ni riria ukuhe nyumba ria ranjihokera gwakari ya gukomborithia ri ni ndikahingagira kombori ni tukaragia tukaiguana mwathani arogocwo handai mbeu ya faith thini wanyu na muhande mbeu ya witikio mirimu-ini iria ikitio ni shaitani na mirimu ya ndira na ya nduire ni tuhetwo hinya wa kuingata nginya mirimu ya irumi haha hatire murimu tutarahoera tiga ikwiro irumi tithiraga tiga ikwiro irumi tithengaga thakame iria njitikitie ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wiguru muno ni thengagia ni hari family ya zimama ni yokire igiuka ina ruo ruingi muno tondu ithe ni arumitwo na nima akirwo indo ciake igutura ciothe macira-ini tondu ni atinitie ng'ombe ya muru ithe mutongoe mwanake akirwo indo ni ithe kunyitaga moko no ni iri hurunjukaga ciothe iria ikoragwo cira-ini nginya cia ciana ciaku mutumia ucio agitengera kigongona-ini na thoma kanitha umwe uikaine muno Nairobi ndana mutumia uikaine muno Zimmerman wina nyumba nyingi muno ngimwira kirumi ni gethengaga witikio waku niguo gutuma uhone witikio waku niguo gutuma wohoro na tondu mutumia mukuru akinjira gitithengaga tondu akurite o kirumi gitithengaga ngimwira kirumi ni gethengaga na witikie kirumi ni gethengaga
witikie ciana ciaku itikunyariirika ringi ruo rwa ithe, matikunyariirika ringi ruo rwaku, matikunyariirika ringi thakame yaitikire ya ng'ombe. Ndoire wine, Ngai andeithirie guthii kugura altar wine. Bwana asifiwe sana. Na nditestaga ona ndiuri hana inwe heanaga giathi. Ngai akinjira ruo ruru ni rururu ta ndibei ino ikona nona na ngiruta igongona nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai akindeithia horo muritu muno no horo withiini muno, na ciana icio ni irathimitwo ni Ngai umuthi, ni maririkanitwo ni Ngai ni tondu ni hetwo hinya wa kumahoera. Bwana asifiwe sana. Dati nao ni mamuhoere magacoka makerwo atiri thutha wa kuhoya ri ni turatora na andu Ngai turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu ni mwihokeku. Nao ni mamuhoere makimuhakaga maguta matheru ritwa-ini ria Mwathani. Semeni amen kubwa. Bwana asifiwe sana. Maguta matheru ni ithui tutatuaga maguta maria twina mo ni matheru, na nikio nduaga maguta maria Ngai andeithitie guthondeka na maria heanaga thiini wa kigongona-ini gia Theophilus, tondu ithui tutikwendia maguta na tutikedia nginya Jesu akagira kanitha, tondu Ngai ndari ari moneko provide. Mwathani arogocwo. Maguta macio ngimatua matheru tondu giki ni giko mundu uyu ahakitwo ni ndamathia, giki ni giko kia murimu mundu uyu ahakitwo ni Saitani. Wa muhaka maguta matheru, mwiri ucio wothe ni kwambururuka wambururukaga, na mwiri ucio wothe ni gutherio theragio thiini wa ritwa ria Jesu, tondu ni wahuthira maguta matheru, ni wahuthira maguta mena anointing, na maguta macio magithondekwo ni mathiriirio uhoro wa kuhonanio, ni mathiriirio uhoro wa uhonio thiini wamo. Ariu na arithe witu arahukai, tigai kuninwo ni Saitani mukionagira na maitho. Rekei atumia anyu matige kuninwo ni ndamathia mukionagira na maitho. Rekei athuri anyu matige kuninwo ni Saitani mukionagira na maitho thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromuteithia tondu wa maguta matheru maria mananyararwo, maria manahuthio. Ndukanahuthie maguta ma kigongona na ndunginina maguta. Ni kuri andu angi moire maguta ona tungatiri, ukona mundu oya arenda guthie kuoha ritwa riu, arenda guthie kuoya maguta macio. Wi mucerere ni kuri mathia kuhoera anointing iyo ithire kigongona-ini makamahurunja uguo, ati anointing iyo kuhurunjuka uguo. Maundu maria nyonete ni maingi. Ariu na arithe witu, wi mucerere. Bwana asifiwe sana. Tondu nani to ni njuyu uguo niguo hana ri, utakiwi njikite atia, utakiwi njirite Ngai atia, utakiwi ndimamurite atia. Ngai witu ni aguteithia. Ona ungigeria kuoha ati uria mamuritwo ni ndetigithukania naguo, ni kuri andu metigithukanagia nginya na maguta maria mamamurire, tondu andu ni ahenie. Ngai aranjirire kiugo kiritu, ndukamakio ni arutia magongona maya, tondu maguta matibuthaga, maguta matibuthaga na maticenjagio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuteithia na Ngai aroturirikana ati nao ni mamuhoere makimuhokaga maguta ritwa-ini ria Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makimuhakaga maguta ritwa-ini ria Mwathani. Ngai urotuiguirira tha no uroturirikana. Ngai urotuhotanira muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai urotwika maundu motoria. Ngai uroturirikana maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai urohotanira kanitha waku. Ngai urohotanira andu waku ati nao ni mamuhoere makimuhakaga maguta ritwa-ini ria Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na arithe witu, Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti. Maguta-ini maya maheo hinya ni Ngai iguru ria murwaru. Waheo hinya na waheo uhoti wa gutwarira murwaru maguta matheru gitanda-ini kiria komete egwake mucii ona kana kirio thibitari. Waheo hinya no hoti ni ibuku ria James, na wanyarara hinya uyu, na wamba wanyarara maguta maya, wamba wanyarara wira uyu, mundu ucio na wakinya thibitari ri uramba kuria biru ni mbeca cigana, na ticio Ngai agutumiire ukorie we ndwikaga mathabu we nduri accountant. Bwana asifiwe sana. Wamenya ri ni ukambiririe kwaria na kuu, ona ndirona ta kuhota kuma thibitari tondu biru ria iku ni nene, no mendirie nyumba, no mendirie ngari. Ucio ri mekwendia mendie nginya thirwari ciao,
mekwendia mendia nginya mibuto ya ukamberia kwaria uru na wi muthuri uria wihokeirwo maguta wi mutumia uria wihokeirwo maguta uthi ukahoera mundu ucio wa Ngai murwaru uthi ukahoera muthuri ucio wi hatikaini uthi ukahoera mwanake ucio wi hatikaini muiritu na mwana munyinyi ucio wi hatikaini ni wihokeirwo maguta motorania ni wihokeirwo maguta mena uhoti na maguta maya ni wa manyarara Ngai no akunyarare ni kunyarara maguta Ngai no akunyarare ni kunyarara anointing tondu kuu ni kunyarara anointing na anointing itheremaga ni tondu wa maguta onawe wamuritwo na maguta na maguta macio wamuritwo namo nimo wanyarara maguta macio wamuritwo namo nimo wahuthia ungitia kiugo kia Ngai ona murwaru uyu wamuhoera ni ekuhona mwathani Ngai witu arogocwo na Ngai witu amurathime Bwana Yesu asifiwe sana Ngai witu aromutonaniria ariu na ithe witu Ngai witu aromuhotanira ariu na ithe witu Ngai witu aromuririkana muno tondu ni uhetwo hinya na wathani nigenaga ni aria mokaga makanjira twathii kuhoera arwaru kwi ngurubu ithia kuhoera arwaru twina hinya ucio na twina uhoti ucio tondu ni utuhete no turathime tukiumagara thiei na mwikwo ta uria mwirireirie na aria mwathie kuhoera ri mahone na aria mwathie guthaithanirira ri mathaithana manyu makinyirire Ngai gikeno kiu ni gikoragwo kithiini wa ngoro yakwa muno Bwana asifiwe sana ati ni twathie thibitari na twetirie hinya tani hari mutumia mumaro ithe witu withiini wa kanitha-ini wa Njatha-ini na akoragwo hithite muno okaga kanjira ihinda ni ria kinya ndathie kuhoera arwaru tondu ndatumwo kundu kuna aria kirathimo iguru riakwa ngaria kirathimo ni hari muthuri ukaga nyihite muno ndathie kuhoera arwaru kundu kuna he hinya no hoti Ngai nawe ohe kirathimo ta muthinjiri Ngai ngamuhe kirathimo Bwana asifiwe sana tondu ndu ucio niguo wira uria mwihokeirwo no wira wanyu ni wa njuku wira wanyu ni rumena wira wanyu ni kuhurithania wira wanyu ni ruthuro no ni mwihokeirwo wira murito muno na rurimi rwaku rukorwo rutiyuritwo ni uhoro wa kwanjanjana na njuku rutianjanjanaga na uhoro wa rumena uhoro wa ruthuro ona wakinya thibitari nduguthie kuria ringi mwana kana muthuri kana mutumia na ni wona ta mukuhota kuriha biru ino inyui kana harambe mugwika inyu mukiri andu akuiguirwo tha na niwe wetereirwo hoyanire wirirwo tware mahoya ndunerwo tware njuku ndunerwo tware mubahi ndunerwo kenjera maundu ma mundu na ndimwiraga kaingi na kaingi mukaruta wira ta ngari iria itagwo breakdown kana ta thima moto ingiuka guko kwi mwaki ndiendaga kumenya mwaki ugukosetwo niki mokaga kuhoria makoragiriria rita breakdown ingithii kore ngari ikite accident ndiendaga kumenya accident ikosirwo niki yoyaga ngari iyo miroretie police station kana maundu maria mangi megugikwo Bwana asifiwe sana nowe wamba guthi gutwiria maundu nigetha hote atirenda ndwende kukenda gukimenya biru iroka mbeca cigana nigetha ngihota kurugama on the gap ndugutumitwo horo wa andu ndwiritwo rugame mwanya-ini ithenya-ini ria biru ndwiritwo ingire ngurubu-ini ya kuhothanira ya kuhothithia wiritwo atiriri wi muthuri wa kanitha Bwana asifiwe sana uthi umuhoere ati nao ni mamuhoere muri athuri a kanitha uguo muri ahe wira Bwana asifiwe sana Ngai uyu arotuteithia Ngai arotuhe ugi wa utungata no ta uku wa utungata thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana tuthome line ya 15 twambe tukinyie hau na mahoya metikitie ala ni acio mariro mahoya metikitie aya mahoya metikitie ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke inui no uhonokithirie mundu gitanda-ini na ahonoke no ritume mundu ucio murwaru ahonoke tondu muhoere waku mwaririe waku mutugire waku tondu uyu ni utugi wa rurimi ni utugi wa kanua Bwana asifiwe sana na nigukuruta undu ungigathie kuhoera murwaru wino tugi mwega wa kanua tari wa guthie kwenjenjana na njuku abohere mawihia na mawaganu ma muthuri ucio migitanda-ini kana mutumia ucio kana mwanake ucio kana muiritu kana mwana ucio ati Ngai ni ndahera mawihia na mawaganu ma muthuri uyu etagwo John Githire ni ndahera mawihia na mawaganu ma John Githire ni ui
Isaia ndumiriri yake agitwara kuri mundu gwitwo Hezekia yari ya kunina. No ni tondu wa rurimi rwa Isaia na mwario wa Isaia, mundu ucio wa Ngai akiona ndumirwo mundu wa Ngai, Ngai ari hamwe nani. Uguo nani ni nguroria ngoro yakwa na iguru kuri Mwathani, nigetha ngaire Ngai uyu na Ngai uyu ni ekunjigua. No ari wa gukua. Bwana asifiwe sana. Ari wa guthira. Uguo ihoya riaku abohoere mundu uhere mawihia na mawaganu make. Wire Ngai ni njui wira uyu ni wira wa moko maku. Uyu ni mundu umbite na moko maku. Uyu ni mwaganu mundu. Uyu ni mundu mwihia. Uyu ni mundu uraherithika ni murimu ni tondu wa waganu. Ni ndahera mawihia na mawaganu make. Ni ndahera Mwathani. No kamuthambia no kamutheria na thakame ya Jesu Kristo. Ati ungihoya witikitie ri, ihoya riu ni rigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Bwana asifiwe sana. Na honoka ri, Mwathani ni akamukiria. Ugai amen. Hallelujah. Tarekei tugie na mitugo nginya mahoya-ini. Tarekei tugie na mitugo nginya mitamukire ya ciugo tukihoera arwaru. Tarekei. Bwana asifiwe sana. Tau no uthie kuhoera murwaru ambirie kuga ati na riu Ngai tuoka kuhoera murwaru uyu gwitwo John Githire. Tona turarigwa atiriri kanitha wa Ngai ugutigwo nao. Ni nie ndaukwiriire. Abohere mawihia na mawaganu makwa. Ona turoria atiriri Mwathani uyu ni agaite mugunda kana ni bare gutigira atumia ake na ciana ciake na athuri ake. Tutingienda ku ategaite. Toni ramenya hena kaposo ni gaku ka 50 by 100 hau. Bwana asifiwe sana. Kia roto teithia. Lekei tuage unafiki mahoya-ini. Ndiria turahoera arwaru. Ndiria turetana. Ni tondu wa thina uria wi thiini wa mundu wi gitanda-ini. Bwana asifiwe sana. Ati ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Nirigatuma mundu ucio murwaru Jehova Ngai amukirie. Tondu wothingu waku, tondu wotheru waku, na tondu wa mutamukire wa ciugo ciaku. Na ndonathie kurengarenga matuku ma mundu hau. Ndonathie kuruta makanitha mangi ni mahakaga andu maguta ma mwisho. Kou ndingithoma. Ndware ho manengerwo matuku. Ndingitikira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Hallelujah. Nake Mwathani ni akamukiria. Tathikiriria uigue kiria kiratuma ngwire oherere mundu ucio mehia. Ati ona angikorwo ni ehitie, ugai amen. Ni akoherwo mehia macio make. Murenda nyongerere kiugo kingi kiriko. Hallelujah. Mutirike tukinyie verse 16 ye. Tondu maira no maingi verse 15 ye. Hau hangi tutigakirikia Saturday Wednesday tukiraga Ngai ni thengio ni gutuma twambiririe ibuku ria James na kuririkia narua. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nao mahoya metikitie ihoya riu ni rigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Ugai amen. Nake Mwathani ni akamukiria ona angikorwo ni ehitie ni akoherwo mehia macio make. Kakuri undu wa bata ari utarire tutakuoherwo mehia. Kakuri undu wa bata takurekerwo mawihia na mawaganu maku. Kakuri undu wa bata gukira gutherio ni thakame iri hinya na thakame ya gaturume. Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhotanira muno na thayu no tugi wa Ngai uroge iguru rienyu. Rekei tuhoe. Githe kiugo giki ti giaku Ngai. Githe tiwe watuma tukiaria muthenya wa umuthi. Lulumukia wira wotungata wa mahoya ma kuhoyanira thiini witu. Na ria arwaru ututeithie. Twa mahaka maguta matheru matuike kuhona. Na ria makomete ni tondu wa ruo umahonokie no mokirie. Aria mari mathibitari-ini ona aria mari micii-ini. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Lumukia wira uyu ni tondu ni waku Ngai. Arahura uthinjiri ni tondu ni waku muriithi uritha. Arahura uthinjiri moko-ini ma thuri na atumia na anake na iritu. Utuhe ngoro ya gukwenyihiria muno muriithi uritha. Nigetha tugutungate mahinda ma maithiriro. Andu aingi marakua ni tondu wa kuohorerwo igongona-ini ona kurengarengerwo matuku ma igongona-ini.
ati tondu ni marwara makahakwo maguta ma mwisho ni ndarega na mioyo ya andu aku Ngai Jehova Jire we uthamakaga thino no gathamaka matuini itikira guthamakira andu aku aria marwarite mari micii-ini itikira guthamakira andu aku aria mari mathibitari-ini aria mohoretwo Ngai kigongona kia matuini ati nigetha makue ni ndamohora nigetha mature muoyo ni tondu wa wega no tugi waku ndamohora nigetha makwigocithie Ngai monekane wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa ria Ngai witu rirotugira ni kuri na arwaru turi nao thiini wa mitambo-ini ino ni kuri na andu marwaritie aciari na angi makarwaria ciana ni kuri andu marwarite o enyewe na makararia ciana ciao na andu ao ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri mutumia wi haha mwathani wi na ruo ni tondu wa riuriro Ngai wakwa mwathani wakwa tuma riuriro riri ni kuri me haha magite mwihoko ndameteria mwihoko ni kuri magite thayu we muriithi uri thayu heana thayu Ngai ni kuri makuite ngoro muriithi uri tha Jehova riukia kirindi giki ni tondu wa hinya no nene waku na ni tondu wa kiugo giaku confirm kiugo giki Ngai uhonia aria othe marwarite uhonia aria othe mari miciri na mari mathibitari-ini ndambararia moko makwa na iguru ngerekereria hinya wa kuhonania ni tondu wa kiugo giaku ndarekereria hinya waku ohora athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi no ndamohora mature muoyo we Ngai wa iguru we muriithi uri tha we muriithi uri hinya ninyonete ukihonania ona riu no gwika maundu mega motugi waku ona riu no ukuhonia athuri aya ni ukuhonania mirimo ya cancer ni ukuhonania mirimo ya diabetes ni ukuhonania we ohonanagia ni thengio Ngai kigongona kia matuini ni tondu wa gucerera athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari mathibitari aya makomete aya magite mwihoko ndameteria mwihoko kuma gite-ini gio thingu na gio theru we muriithi uri tha we muriithi uri thayu we muriithi uhotanaga riithia ngoro ici na miri ino uyu ni wira wa moko maku wigocithie naguo reke utige kuhatiririo ni daimono reke miri ino etige kuhatiririo na mirimo ya muhuro wa riua reke miri ino etige kuhatiririo na mathina ma maruo reke miri ino etige kuhatiririo na thina wa kuremwo ni kuhihia reke miri ino etige kuhatiririo ni ibaba we Ngai kigongona kia matuini reke miri ino etige kuhatiririo ni diabetes reke miri ino etige kuhatiririo ni arthritis Ngai wakwa mwathani wakwa reke miri ino etige kuhatiririo ni mirimo tondu ni wira wa moko maku uyu ni wira wa moko maku urwarite uyu ni wira wa moko maku wina ruo wigocithie na wira wa moko maku tondu nduremetwo Ngai ndamaiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ngikwira ni uhoti waku ngikwira ni hinya waku ngikwira ni wihokeku waku ngikwambararia na ngigutia ndi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio aria othe marathikiriria mari na arwaru ndaria kuhona aria othe marathikiriria mari mathibitari-ini ndaria kuhona aria othe mohetwo ni mohorwo minyororo yothe ya mirimo ya ndira ni ndamituanga ni tondu ni uhete hinya na uhoti macegera mothe andu aku maikitio thiini wa mo ni ndamatuanga macegera ma maruo na ma mirimo Jehova Jire ona aria mahuritwo na mirimo ya uguruki ndaria kuhona ndaruturura daimono ici thiini wa andu ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we wigocithagia wigocithie we wionithanagia wionithanie we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndeiga moko-ini maku ngihoya kuhithwo niwe ngihoya kugitirwo niwe ngihoya kumenyererwo niwe mwene thayu mwene riri mwene uhotani we Ngai urwaga mbara no karikia ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa utungata uyu ni thengio ni tondu wa uthinjiri uyu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara muno we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu ndaria kirathimo kuri mitambo ya Jambo Radio ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai ona ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church Ngai kigongona kia matuini turirikane no tuhotanire
nĩ wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ tũgũgũtĩithia nĩguo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya, wĩra ũrĩa marutaga Jehova Jire, wĩgocithie naguo. Aya nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10, nĩ mehokekaga na mĩhothi ya kawaida, no mehokekaga na sacrifice cia mĩthemba yothe. Jehova marathimĩre thigino yao, marathimĩre mĩnoga yao, marathimĩre wĩra wa moko mao, tondũ nĩ uge waku Ngai. Wĩgocithie na andũ aku nĩ tondũ ũhoti nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wako: Jesu honokia, ndatua matua mega na marumu ma kũhonoka na makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ mũrĩithi wa arĩithi, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, Ngai ndũĩrĩra na ũhotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ moimbũra mawĩhia na mawaganu mao, na nĩ makwĩrĩra nĩ mekumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkamoimbũra igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya nĩ mahonoka mwathani, wĩrĩithĩrie ngoro ici, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga wĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ ekĩrwo ũguo. Arĩa matungataga kuo, Wanjohi Gĩtaũ na arĩa angĩ othe mathikagĩrĩria, ona arĩa marũgamaga na programu ici, Mĩrĩndirangu na Margaret wa Gatua, na arĩa angĩ othe, Hilda na arĩa angĩ, Jehova ona Melian, othe ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya manyitagĩrĩra mĩtambo-inĩ ya YouTube, angĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, angĩ marĩ UK, angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma Gulf, othe ndamaiga moko-inĩ maku, othe mwathani nginya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũra matiganĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe itugĩ, wĩra waku Ngai reke ũrutĩke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ. Niĩ ngũkinyia hau, njokerie Mr. Wanjohi mĩaro kana mĩtambo nĩgetha athiĩ na mbere na hau hangĩ. God bless you, na Ngai amũririkane na amũtoranĩrie, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, no ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũkoragwo tũhetwo kanya na kamweke nĩ mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ tũkenaga na tũkenyihia mũno na tũkoiga Ngai witũ amũrathime na amũririkane mĩtambo ya Jambo Radio na ĩthiĩ kũraihu. Kũririkania wega mũthenya wa mweri 6 nĩ tũgũkorwo na mahoya thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũgakorwo tũgĩtũngana kũu kũrĩ mũthenya wa Friday kuma rũcinĩ o nginya mathaa marĩa Ngai agatwĩhokera. Nĩ tũgũkararia mĩhianano ĩrĩa ĩharĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ, nĩ tũgũkararia kĩgongona kĩa Freemasons, nĩ tũgũkararia ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo igũrũ rĩa ciana nĩ ngũbangũra, nawe ũnyitĩrĩre na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Danieli ahoire o kũhoya akĩrĩra maithori na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ. Ngai witũ akĩririkana kĩgongona, Ngai nĩ ekũririkana andũ ake bũrũri wa Kenya. Kenya ĩ moko-inĩ ma Ngai, Ngai amũririkane na Ngai amwĩke wega. Ũguo mweri 3 nĩ tũkanyitanĩra tũrĩ hamwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana Wanjohi, karibu sana na Ngai agũtoranĩrie. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye nio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarira ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cia ndatha 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cia ndatha 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai.
tondu kurekia mĩario ĩyo nĩ kuohanĩra, no nĩ wega kũmĩrekia na kũriganĩrwo na kwĩra Ngai amũteithie na mũhotanĩre. Thank you. No ni 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Icio ciĩrĩ nĩ ũkũnyitia nacio, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda nĩ ũkũnjũria na nĩ tũkwaranĩria. Ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda tũhoere tũthaithe Ngai, Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egũtũigua. Na thimũ ciakwa itirĩ rĩrĩa itahũragwo, tondu wahũra ndagĩka o yothe nĩ ũkũnyitia na nĩ tũkwaranĩria na nĩ tũkũhoya. Na ingĩcererwo nĩ kuoya thimũ yaku no ndĩgũcokeria. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4:6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo. Na arĩa othe marathikĩrĩria, arĩa marahota kwaria na arĩa matarahota kwaria nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikaire na ũrĩa mahana, Ngai amũrathime mũno. Jehova Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũmenyagĩrĩra. Jehova ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, na Ngai ũyũ arotũma wega wake ũmũkinyĩrĩre. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Jesu Kristo ũroge igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno kĩroge igũrũ rĩanyu. Mũrotwaranwo na inyuĩ nĩ wega wa matu-inĩ, mũrogitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai arogwathĩra mũraika wa kumagaranagia nawe, na agagwathĩra mũraika wa kũhũndũkania nawe. Ngai arorathima wĩra wa moko maku, Ngai arorathima mĩnoga yaku, Ngai arathime thigino yaku, na indo ciaku itigatuĩke cia kũhurunjũka. Moko maku matigatuĩke ma kũharagania, moko maku matuĩke ma gũcokanĩrĩria. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, ona rũciaro-inĩ rwanyu. Ngai ndakareke rwatakwo nĩ Saitani. Wega wa Ngai nĩ ũmũigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo na ndetĩkia nĩ mwamũkĩra kĩrathimo kĩu. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Amen. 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 Thank you so much.
saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge